Aya nĩ akũrũ a kuma mĩena ya ndũnyũ ya Chege, Mũkarara na matũũra marĩa marigicĩirie arĩa merĩga kuoywo mũbango-inĩ wa mbeca cia akũrũ wa Inua Jamii. Magomanĩte wabici-inĩ cia cibũ wa Mũkarara kũhingũra accounts cia bengi itiganĩte. Nĩ ngenete nĩ arĩa marũgũmĩrĩire ũmũthĩ. Nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ haha Mũkarara wa thirikari yo nyene kwĩrutĩra na gũtũteithia. Makĩria nĩ gũcoka nĩ tũkenete na andũ nĩ aingĩ o mũno. Mĩhang'o ĩno ĩtabarĩirwo nĩ wathani wa matũũra gũkũ ĩgĩtongorio nĩ cibũ wa gũkũ Mũkarara. Andũ kuma matũũra macio ma Ndũnyũ ya Chege na Mũkarara ona matũũra marĩa marigicĩirie arĩa mokire gũkũ Mũkarara na nĩ marokire tene kwambĩrĩria thaa ĩmwe andũ nĩ mekwambĩtie gũkinya na nĩ maracugurikĩrwo wega nĩ bengi itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwĩyumĩrĩtie andũ makĩria ma 1000. Na kuona matukũ nĩ ngũrĩrĩri, akũrũ aya marehoya marĩkia kũhingũra akaunti ici mbeca cianjie kũingĩra o ta cia aruna ao arĩa mamũkagĩra kĩgĩna gĩkĩ kuona mena mathĩna kĩondo rita. Ya kũgũra ndawa tondũ nĩ ndawa ndĩ mũrimũ wa cukari na nĩ thiaga kiriniki. Mbeca icio nĩ njega, mũndũ no agũre kabũri, no ũgũre, no ũrĩe tondũ twĩna thĩna wa gũkĩrĩa na nĩ tũgũkena mũno mũndũ no agũre mũndũ kana kabũri ona akĩongerera agũre kabũri ka iria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.